Gĩthomo gĩa CBC kĩarugũririo mwaka-inĩ wa 2017 mweri-inĩ wa 12 gũkũ bũrũri-inĩ, no na thengia yakĩo gũtũngwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko, arutani amwe maretungumania gũtigĩrĩra muoroto wakĩo nĩ wakinyanĩra. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Dandora gũkũ Nairobi, turatũngana na Pius Mũngai arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ gũthomithia arutwo a grade ya 5 gĩthomo kĩa Social Studies, na hũthagĩra njĩra ya mwanya ya nyĩmbo na ndaci kũgucĩrĩria arutwo hamwe na kũmateithia kũnyita kĩrĩa arathomithia. CBC ina core values, so kwina integration, there is ICT, there is mambo ya digital, there is communication. So under communication turahũthĩra music, na music ciana ici nĩ ciguaga music every day, koguo no maigue rwĩmbo rũkorwo rũrĩa maigua na kũu to add value to it, no tuhũthĩre tini o maiguire kumathomithia kurehe kĩrĩa marathoma kĩrathi-inĩ. Kĩo na ngumo ya mũrutani ũyũ tambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na haha nĩho rũhonge rwa Viutravel rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ikinyirwo nĩ ngumo ĩno na kũmũtuga na thabarĩ ya thikũ 3 gĩcua-inĩ. Tuliona zile densi anatumia pale kuwafunza wanafunzi na pia kuwafanya wapende somo ambalo analolifunza hapa. Tukasema ni jambo mzuri ikiwa ni siku ya kina baba, manake kusema Father's Day, tukuje tumtunuku ndio aweze kupatia motisha kina baba wengine. Mũrutani ũyũ nĩ akenereire mweke ũyũ na augĩte nĩ acoketwo nĩ muoyo na no egũthiĩ na mbere na gũthundũra njĩra ingĩ nyandandũku cia gũthomithia arutwo na ũũgĩ ũtarĩ o wa mabuku. Social media nĩ ikinyagĩra andũ aingĩ. Nowadays nĩ tũrathoma computer, ona ciana irathoma ICT cukuru, the digital integration, na rĩu kaũndũ gaka ũngĩgeka rĩ gatigũteithia ciana iria wĩna cio kĩrathi, gĩgũteithia ciana cia bũrũri mũgima na thĩ ng'ima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.